no yakajuraga wagireji siria kuma githurano gya thira kironi ugikunga weru na shuka mweru no yakamwiroreri haria hothe uri twacokereria tabarira cito cia inoro rucine twi wira ithue ungekorwo na kiuria kana mawoni ni cioke kwitokera 22488 na gwitu no thayo ngwihokona kwanyu no thayo na urumwe ndenda turore uteti thutha wa ithurano tondu ni murathuranire ni murekirire atongoria othe utire mutongoria tutari nake kuma president nginya MCA na kundu kuingi ni ngero ragerirwo tondu kweheria na kugia na andu weru ta kundu gwitwo county ya Kirinyaga kuria mugeni wakwa JJ Githaka oimete na no murutani thini wa University ya Nairobi na no mutaramu wa maundu matiganite ma ukuria na uthii wa na mbere gikeno kiriongoro JJ Githaka na karibu sana Thagithika mwana Kamau na ni undu mwega gutita ringi Kirinyaga kuhana atia Kirinyaga ni kwega kwina thayo twagithuranire mweri 8 watugutirekia wira kuria rikirie wira na oguo iga gwakire na indo nyingi ciendagio kuri na minji kuri na ndengu kuri na miciri imwe ni cia kigurirwo na kuri imwe itakigurirwo wega but on the overall andu ni akenu na andu macokete wira county ya Kirinyaga gukorwo ni arimi kuri andu mari ma mucere andu mari ma miciri horticulture kahua macani kugwa andu ni macokia wira thengio muno nitugoka kurora matanya mandu aku Kirinyaga ona matanya ma Kenya tondu kaingi githurano kia kwa thini wa Kenya andu makona matanya maiguru muno na tugithiko kwiriria githurano kiria kingi andu makorwo methe muno marora kana marahingirio na nikio rimwe onaga makieheria andu magekira andu angi eru reke tuke undu ratanywo umuthi mweshimiwa Raila Odinga uri uraregana na moimirira ma gituro gia president ne ratanywo ne kuheana ndumiriri iria ni to nere kuhiwa no korwo we nere ku digwiciria kwi mundu we ndumiriri yo nere ku mwana Kamau ndio no Raila no wangi oi uri arenda kwira arumiriri yake no na riu twi haha no tugicirie ni atia gikiuga na ni akiragiria uyo ndeguthi gotine koguo digwiciria gutura ni guthi gotine no ni ndeciria ona rekoroti we guthi gotine ri before the end of the day gucia kure ndo guthi gotine aratake remeta na githu proxies na ni ramenya nigetha githura twike mweri 8 ri ukoretwo na macira maingi muno guthita IDC undu wigi technology maundu ma maratathi na maundu maingi muno by the way ona kwi macira right now masali maratuo koguo meciria makwa ni ati Raila no igenda guthi gotine kana NASA no yende guthi gotine no uhuthire proxies no uhuthire andu angi gikutuga no uhuthire githugu mathi gotine koguo ndigwiciria mundu areciria uti na cira wa contestation ya presidential ballot maybe no tuge ni tene muno gwiciria uguo na hihi warora weta mutaramu wa maundu makete tina mundu ikaragete bururi ihinda inene na mundu taukirwo ni maundu ni urona ndumiriri yo muthe ya Raila tege kro ino ritwo wothe ona korwo tutionere kahinda-ini gaka bwana Kang'ethe kwina thirikari na thirikari ria ikuo ni ya mugathe Uhuru wa Kenyatta koguo Kenya hati na vacuum na ni waigua kiuga gikorwa kuri andu marenda kuregana muimirira ri aiga mathi igotini kana mathi demonstration cia thayu no riu demonstration cia thayu Kenya ri ndigwici uri waciona andu meguthie tauni ukona maundu maritu muno kuna wici guthukania indo na ki ni kora ku thini meciria makoni ati muthuri ucio tiraira tondu ni muthuri ena miaka 72 gwiciria arenda aracaria opportunity ya gutiga siasa ario no shamba tondu hari akinyite ndio ni arahotirwo icio niguo wa mathu ura tronire no sio no aroni andu ake eno shamba
na niyo ateti gutiri muteti ahuragwo akoya moko na iguru ona gwitia roiga kura ciake ni irairwo na ni tuwe andu aria maikagia kura na Wanjiku ciake cikakuigana akuga ni kwicirairwo riu ri maundu maya ndigwiciria ni maundu mageni maundu maria Raila arenda kuga arenda co-exit in my own opinion kuma gwe siasa ari no shamba na nikio roiga ndarenda kuga ati githurano kirari na baragania na nikio roiga akiuga ati ndarenda kwendu ndarenda gu concede ni gwitikira no ngirora uria kuhana bururi uria kuhana na ndiraigua akiuga ati ndarenda United Nations you kenigetha irore biro muimera macio kana mama the United Nations ri itawa United Nations kugu ni mafururi monganite na ni hari principle ya sovereignty United Nations dingi take over maudu mathini mafururi na riuri andu aria makoro me nguthi United Nations ri ni bururi wa America ni bururi wa Britain ni China ni wakiuria atiriri angikoro already mafururi macio ni moigite githurano kirari kiega ati kuhotani wa mutongoria urari wa ama ni wakiriwo United Nations ri ni ati magekona different perspective ya githurano na already mafururi macio moigite ni maraiganire na moimira magithurano kiu kugu ukona maundu maria muthuri ucio arasura ne gutwira ri yani inegena in my own opinion ni ukoro bururi ni for a time ndigwiciria kuri maundu manene megucenjia na ndakwira already thirikari ekuo hatiri na transition andu aria makoretwo wathani-ini President Kenyatta na William Ruto ri thirikari yayo irio wabishiki egyo muno uhoro wa githurano ni kiayo o githurano ni kiayo ugeciria umanaga na ki gwiciria ni mutugo wa Mukenya tondu Mukenya ni akoragwo na hinya muno gwitikira mahithia make ona to politician ona to ateti ona ithurano cia munanda kuria macagicagi gutukane ni kiayo ono hotetwo hena right ona chairman wa Coffee Society ona director wa tea factory guti mundu etikagira kuhotwo kugu ne kahuthira tukoretwo nako ungejuria tondu twatetia makoro in the national level moigaga ugu ona aria tukoragwo na kuria mashinani ona kanitha makanitha matura ba kwa hiyo riu ni begwire kuno tuko tukianda kuri ciana nini uhoro wa kuregana na undu wiho uhoro wa hindi ciothe ni ndaiyo ni kiaiyo na inegana ritane na njira turathomithia andu aya ethi atia gucie ni turahe ciana citu bicetari njaga tondu athomi moigaga atiriri ciana cithoma na maundu meri ni hari kindu gitwa role modeling kuona maundu maria tureka ni na turi andu agima na mageciria maundu macio ni maundu maria magirwo ni kuona kogu maundu maria turathomithia ciana citu ri ona kuria primary school ona mathura na prefects na monitors na captains noguo magucoka mambie kuga na niende na hotha ito riu marakiona aciari ao magika ito riu athuri aya makoro makiruga mari githia andu mena family ciao kugu ni andu riu ni turaset igiona githungu a bad example gwiciana citu egio ungirwo utare Mheshimiwa Raila Odinga maidine tamaya idine tarere ungimutara atia thank you ndo wakuhe that privilege okodi gikinya kiwago kiu ndo kina rora mamutara ne ko mukinyira ne gutaurirwo igimwe atiriri muthuri ucio ni akoretwo ari utetini wa Kenya kahinda karaihu na legacy yake kana maundu maria anekera bururi uyu ri ndigwiciria kwi mundu angimacabicura ni tuli andika history ya bururi uyu ni mari hari chapter cikandikwo Jomo Kenyatta Jaramogi Aduta Matiba President Mwai Kibaki Uhuru wa Kenyatta maretu macio guthi onongi matara maritwa 10 chapter mo ya history ya Kenya igakorwo ya Honorable Amolo Raila Odinga ni undu wa contribution yake kile meta second liberation ni ole legacy na muno by the way ni andu anini muno makoragwo utetine kana utongoria-ini makoragwo na opportunity ya kuandika history yao na no wega eciria atiriri angisekio history yo atia ni hari muthuri in DRC Tieni Sesekendi
ni umwe mangethanĩire na Mobutu Sese Seko hĩndĩ ya Kabila mũthuri ũcio pastor ngĩciria mĩaka 2 mĩthiru na mũthuri ũcio ahurũkire oithĩte exile na yari a very sad exit kuma utongoria wa bũrũri meciria makwa no nyende in my own view no nyende kĩndũ twĩta honorable exit ya honorable na gĩtĩo tondũ nĩ mũndũ ũcamba na nĩ mũndũ na nĩ Mũkenya na nĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ na ti wega twambie kumuona ta mũtongoria wa mwena ũmwe wa Kenya tondũ maũndũ marĩa endagĩra Kenya generally nĩ maũndũ ma benefitite andũ aingĩ tarĩu akorwo nĩ ũhoro wa Modi Party kuma hĩndĩ ya Moi andũ arĩa nĩgetha tũkorwo na ũcamba twaragia namo freedom of expression katiba njerũ na kĩ ona devolution yũngĩrora philosophy ya devolution ĩrĩ mũthuri ũcio nĩ acangĩire handũ hanene mũno na kwĩ maũndũ mega ekĩte na meciria-inĩ makwa no twende maũndũ macio tũtikariganĩrwo at this particular point in time no rĩrĩ no mwaka eteithie nĩgetha tũkorwo na that nice perspective yake thengio haya yũngĩrora ta president Uhuru tarĩ ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri wĩikaire ũguo wĩikaire na kana mũno rahe mawĩra maritũ mũno tondũ ndĩrenda mwĩroreria ithe na amenye mũtongoria wa bũrũri rĩ orĩrĩ nĩ ekĩte maũndũ mega ekĩte kĩndũ kĩtwa magnanimous akorwo mũndũ na ngoro nene tondũ gũcindana rĩ we nĩwe the bigger brother we nĩwe kũhota ku embrace andũ aya wacinda tondũ mũndũ acindĩtwo Bwana Kang'ethe nĩ akoragwo na ihoru wona na ũngĩrora andũ acio na makĩaria nĩ ũkorora ithithi icio wone andũ acio ti andũ akenu koguo mũtongoria wa bũrũri nĩ areka the right thing akama invite akoiga mũke turute wĩra hamwe tondũ Kenya nĩ itũ na ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya na gwĩciria nĩ wega andũ arĩa makoragwo hakuhĩ na mũnene onao makorwo nĩ maragia maũndũ macio makorwo nĩ maratũma ndũmĩrĩri ĩyo tũtikambĩrĩrie kwĩhũra gĩthũri tukambia kuona andũ arĩa angĩ tatwa macinda ta matuĩka ti Kenyans ito ntwa macinda kugu nĩ wega mũndũ wothe aracindirwo moco andũ a Jubilee tondũ maracindanire no hotani mũnene piu nĩ wega twambie kũhĩmbĩria andũ arĩa tũracindire good haya mũndũ ũngĩenda ũtare nĩ Mũkenya mwananchi wa kawaida ũrĩa ũraikirie kura ũrĩa ũrerorera inoro rũcinĩ mahinda-inĩ maya na waragia rũthiomi rũrũ tũraria Bwana Kang'ethe tugaga dukono 10 counties andũ arĩa maigua rũthiomi rũrũ 10 counties na 10 counties rĩ tugaga nĩguo tutho wa mũthamaki andũ acio nĩ maraikirie kura mweri 8 na nĩ mararĩkirie wĩra wao marathurire MCA marathura women rep andũ acio othe nginya mũtongoria wa bũrũri andũ macoke wĩra-inĩ andũ matige rĩu siasa andũ arĩa ũratũrĩte kwao ĩtondũ nĩ ũrasapota ng'ania ĩtha nĩ aragũire kana nĩ aracindire rĩu nĩ tũraheanire uthamaki nĩ tũrehothire gũdaiguĩra andũ makio nĩ tũrehothire koguo rĩu hatirĩ itemi ritũ nĩ tũranyitire rĩu tũhe andũ acio opportunity ya gũtuonia ũrĩa mekũrehe maũndũ marĩa mekire tondũ marĩ na manifesto na nĩ matwĩrĩire maũndũ maingĩ mũno kuma gĩthomo kuma ũrĩmi kuma ũgima wa mwĩrĩ na mabarabara rĩu rĩ gĩtũmaka tũkĩmarekereria getha mambĩrĩrie gwĩka maũndũ macio koguo ithuĩ nĩ tũcoke Wanjikũ acoke kũrĩa aratũire tondũ Wanjikũ atũrĩte megithiinĩ atũrĩte siasa-inĩ atũrĩte mĩcemanio rĩu acoke mũciĩ aritaĩre ndarĩmaga atũretereire mũng'etho rĩu nĩ araheanire wĩyathi nĩ aradonĩtire matamu ma utongoria rĩu tũhe atongoria aitũ kahanya matũrutire wĩra tũtikamatange mũno thengio jeje gĩthaka nĩ wekaga nĩ kũgweta rĩrĩ marĩa tũrereirwo tondũ nĩ ngũririkana ũmwe waikarire o hau waikarĩte na akĩra andũ akaunti yake airport nĩ ĩroka na ndĩmwe arĩa metereire airport yũke rĩu nĩ ũkuona mwananchi tena matanya ma igũrũ mũno kuma kũrĩ andũ aya arathurire mũno rĩu mwananchi matanya ma mwananchi rĩ tugaga na gĩthomo nĩ proportional na maũndũ marĩa arereirwo nĩ harĩ maũndũ ma bũrũri
agenda ya bururi ya muthamaki maundu maria aratwiriire githomo for instance Wanjiku kuma mwaka muku nde gukorwa akiriha kuma nasari ilagia form 4 na turerwa maundu maria akoni maundu ma bara iria ciranjiriirio na gukura gwitu Kenya kwi bara nionire iranjiriirio na nguhuku pale oni kurika na kwina maundu maingi muno marathi na mbere akoni horo wa thitima kugu kwina agenda ya thirikari ya ile tuga central government no maundu maria meko impact kwe Wanjiku ni maundu maria mekorwo magiko ni county government bona county government thirikari cia county no turagithuria governor na turamuthurira MCA ndo kwina thirikari maita meri kugu no muhaka twambirie kwiyuria atiriri MCA turathurire ri tondu wira waka ni oversight ri agenda yake gwi ward yake ni iriku kugu from day one not muhaka twambirie kuuria ciuria icio kabara gaka ka guku kiraci kia ng'ombe ECD maundu macio no makatwambiriria kumurika na toboka twekere miaka 5 acha no makatwambiriria tukwiyuria atiriri miaka 5 ri tuhe blueprint yaku itagwa development plan sector development plan ya ward nigetha tuge atiriri tureciria kabara gaka ri gaka no gathie nginya handu hana secondly ni undu very important project nyingiri ikora kuria mashinani ri bwana kama witirikaga itirekaga iriaga ikero kebao baukene muno by the way ya kuga ke ukona andu makamobilize project egoka egatuika ne yarugurio wiki yathira ukaigotie maundu marathi na mbere no tuende gucenjia maundu macio nigetha twambiriria project kule mashinani ri project ikarika warora ri bona githakare na ihinda rio koretwo maundu-ini mothe tina kiria othe ri ici ni ciiraniro kana ni undu ungikinyanira ni ciiraniro tondu ciambagia ciiraniro igacoka igatuika translated ta maundu concrete ungimona ungitwirira for instance bara kana thibitari dispensary ni wega riu utwire mitaratara ya gukinyiria ciiraniro icio na ni hakona problem ya ciiraniro na kuhingia ciiraniro icio na gwiciria gatagati kau niho Wanjiku riu akoragwo ena thina na nikiorona Wanjiku akiinukia andu ingi muno tondu aro ciiraniro iria ereirwo miaka 5 na andu acio no maranda gucoka akoiga iria tingithio reke gucokia mucii tutana homuka kwanyu Kirinyaga tari Kirinyaga muratanya gwikirwo ate muratanya ki bona Kirinyaga bona Kang'ethe undu uria munene muno Kirinyaga ni ukona maundu maingi muno morimi tari kuria moya surite na arimia moya masurite na problem ya mai makuri ba mucere tari crop ya iria iragethirwo mwaka muthiru ri iragwita na 70% gutira na mai kugu angikorwo he kindu kingiteithia andu a moya ni mai akoni uhoro wa kahua tondu gukona three climatic zones Kirinyaga kahua bei ya kahua ni ukire wega no warora arimi hatiri na mundu arama convince aramateithia guteka advantage ya maundu macio extension services ya andu aria mari kuteneri gutituire okay andu makorwo mawabici no tugude kuona aruti ya wira akoteithia arimi makoragwo in the field tole sub chief na assistant chief makoragwo icagi-ini magicu maundu ma raia kugu urimi in particular most of counties the 10 counties iyo niyo na bemu so ni kumenya ko gutire iganda igaro iro na the kana kundu kungiri the 10 counties ni arimi udori onge ni uhoro wa mabarabara barabara cia kumeria into murimi ari makone miciria akorwo ni nyanya akorwo ni gitunguru akorwo ni mucere na mboga maundu macio mangiteithia murimi tondu andu a central na andu a 10 counties ni andu mekeo matikunidi anything more mekunidi what you call enabling environment then wa county cio wago etari kana tutanathi county cio redego gwate Kirinyaga ni kwarera maita matatu ni gwada utheri hawega Kirinyaga ukorwo na 3 climatic zones mwena wa kiandari ni kukuhakanite na Ikamba na Mbere ku ni kugwitagwa Mwea na Mwea ni gukuragio mucere na mai male mahuthagirwo makuri mucere muimaga the upper zone
okay Mount Kenya mai macio hapa zone ni Ndia ni Ndia na Gicugu kuria kwina na mutitu mai macio project yo yathondeketwo in the 50s yathondeketwo ya maitu na baba aria manyithitwo ni hindi ya mau no ngirora tiga hindi ya Mwathe Mwai wa Kibaki ya expandirwo ri ndihotete gukorwo expand in such a way ati no ihote ku boost production okay ni wigua kwi damu yetwa ya Rukenya na mushone wari na mheshimiwa Barua ni akuiriti uhoro wa damu ndio yako damu yali supposed ko boost production ya muchere kubu koro maundu macio no mekike andu Mwea ni mateithika oima Mwea kwa andu hetwa Samson Kona na yithiite migithi bwana kangethani ukui kuba Samson Kona kwa batari iyo ni zone ya kahua mwena wa Gicugu mwena wa Ndia mwena wa Kirinyaga Central igali all the way bila Kilgoya hau hado hetwa Kifingo wakinya Kifingo ukaberia zone ya Mashani wathi mwena wa Kagumo wathi mwena wa Meiri wathi mwena wa Kangaita mwena wa Gitumbi wathi mwena wa Gicugu all the way nginya Embu kubu ugirora county the county ikono tonga muingi muno na gutikorwo na problem ya tiri tono migunda ni miega neguo wero ucio othe ri wi mokonyo ma mundu retwo governor nigetha tuhumuke ri ndarorire ndirona governor uri uracokire waragia ruru tukwaria no wa Murang'a aingi ni maraikirio nja ungeira ma governor maya ati tondu ni mekwetirio kimeke kingi makiajia wira bona kang'ethe jiwaga governor ya twathurite kahinda ka mbere miaka ya mbere ri mari na challenge tondu gutiari na system gutiari na structures ona gutiari na infrastructure ya guthondeka counties na maundu maria maramahingicire muno ni ati gutiari na mitaratara governor turathurire aya riu turathurire mweri 8 ri gutiri kigwati mangigwatia turaikoro aria marari kuni mahitirie ri matigicokera mahithia macio kubu aya ni andu mambirie gukorwo me wira-ini muthenya wa mbere mutigu neguo digwicire mekuniri guthikuria aikari account icio murega tumwikire ati no already ni moe ngire matira tujio megwika ni riu ri muthenya wa mbere mambirie wira mari anakwatirio na kuyaisha exactly kwa bishime nacio andu aria marenda guthura ici ni moe na bureaucracy ya county ciothe ri ikuo kwina public service commission kwina chief officers no kugu andu aria matari nao ri no andu aria uga executive committee members nitigu no governors ya bere aria twathurire 2013 matiari na andu acio no mabangia kile structure cia exactly kugu ati na gitumi governors ya turathurire mwaka wa mbere mieri 6 ri twagiririo kuona maundu na maitho tangible parapara cukuru mathibitari kuigana rimwe cia mbere ni twagirwo kuona undu ni twagirwo makwire atiriri maundu maria twamwiriire ri 10% nituhinge nimo maya thegio muno JJ Githaka na ndirikanie MCAs aria marathurirwo maundu meri mararire ma MCA kuria heheto na thabari ati mathurwo gundu wa mbere ni jito passport togothie Israeli guthoma atia togothie Saudi Arabia guthoma atia na hindi mundu rathi guthomera maguta na kwa gutire maguta koguo angikoya una MC urathurirwo witheme maundu maya maria mararakaririe Wanjiku muno kuria heheto indo cia muingi ni ta tharo na thabari itari na bata thegio tugicokereria ni ngorora ciuriria muratuma uko kwa 22488 na ni ndirona mundu rajira ndimuikirie ndumiriri gwe kiama kia Jubilee arajira agent ya Jubilee Kirinyaga matire mararihwo mbia ciao na githurano ni kirathirire no ucio wina mbia cia agent ya Jubilee ya Kirinyaga urenda kwiguna nacio na agent ni makirutire wira na Jubilee rake hata ite ciothe gikeno kiri ngoro tucokereria ica ikuhi